Hindi ya icera ria kamiti no thukuru-ini wa thekondarĩ wa Imwana wa Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, andũ aingĩ maikĩtie ihoya rĩa gwĩtĩkĩria arutwo a grade ya 6 nginyagia ya 9 mathomagĩre thukuru-inĩ cia muthingi, na mongereire atĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ mwega na ũguo ndwagĩrĩire gũteanĩrio. Hatirĩ na clarity ya kuonania ciana ciuma junior primary school igatuĩka satisfied na no twende mahoe a leave from the Nigerian education system kuria in a lot of clarity at the mwana kira primary na the junior secondary iroka free and compulsory education na mwana atuika satisfied with the basic certificate of primary education. Kira turenda muno ni korwo ati junior secondary korwo domicile thĩinĩ wa primary school, because primary schools irathi enough and arutani trained, alafu ciana icio ciatwara secondary, the current secondary ni gũtuĩka bullied kũu na ni gũkorwo itena kabinda kega ga kuthoma. No ende muno sign language ciambiria primary schools nigetha mwana uyu ambiria guthoma ri akirikia agicoka kuthi thĩinĩ wa community mabote kũnyitanĩra na arĩa mangĩ nigetha abote gũkorwo wĩra ũrĩa ekũruta nĩarabota kwaranĩria na community wega. Aciari maugĩte atĩ nĩ irateithĩrĩria arutwo kũhingũka meciria na nginyagia gũteithĩrĩria harĩ ũthundũri wa indo itiganĩte. In primary school, in consideration of their ages, that will be more socially and physically adaptable in primary school setup. Watoto na wazazi iko sawa mostly kwa wasee. Hiyo ingine ina improve sana skills za watoto. Mtoto ikiwa anajua kucheza ball, unaona anafoka sana na ball. Ikiwa ni art, anapenda sana mchole. Vocational training, we have had a history of where they belonged, and I would want a situation where we have clear policies on how best to improve on this area. Morĩtie kamĩtĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ mũrigo ũrĩa ũkomeire aciari nĩ wanyihio, amu kwa ihinda rĩrĩ maretio indo iria matangĩona na ingĩ ciacio irĩ na goro. CBC iko sawa. The only problem ya CBC ni mfuko. And the only recommendation is sema ni serikali iangalie gharama ya mzazi. If the government can put something kwa CBC, juu ilikuja lakini haikugharimu. It is costly, and when the government comes in, najua hiyo kitu itakuwa mzuri. Mwena-inĩ wao amemba kamĩtĩ ĩno maugĩte atĩ no marathiĩ na mbere na kũngania mawoni ma aciari na anyiti itemi angĩ gĩthomo-inĩ, na megũtigĩrĩra atĩ mũgambo ũyũ nĩ wakinyĩra mũtongoria wa bũrũri nĩguo mogarũrũku marĩa makũiguithanĩrio mahingio. Kana ũrĩa tũgwĩka tukirikia mwico wa mweri uyu tondu niguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩheana mawoni ma mbere. Mieri ĩrĩ yathira kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩagĩrĩirwo nĩ gũcokeria president mawoni nĩguo maũndũ mamwe makahota gũthiĩ na mbere gĩtanarĩkia mĩeri ĩrĩa 6 ĩrĩa kĩhetwo itĩna rĩrĩa kĩhetwo nĩguo kĩhote kũheana mawoni ma bũrũri kana andũ a bũrũri kũringana na mũtaratara wa gĩthomo ũrĩa ũgũkorwo kĩhũthĩrwo kuma rĩu na tũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.